Nĩ mweri 24 mweri wa kana mwaka wa 2017. Nĩ matanya makwa atĩ nĩ mũkĩrire wega na ngatanya atĩ weekend yanyu nayo nĩ gĩkoretwo ĩrĩ o njega na mũgathiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ mwathani. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni-inĩ Inooro TV. Haha nĩho tugaga atĩ nĩho tũrutaga mũigua na mahira, tũkamũrĩka marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, o ta mũtugo twĩ na njamba ya wĩra. Ona ndaheo ngĩ nĩ ngũruta. Na nĩ wathera mũno ũmũthĩ. Waka harĩa akire ũguo ĩ, akĩrogoga mũtĩ kuma mũtĩ igũrũ akĩgwa thĩ, no ndaunĩka mũgongo, no njogu itiamũhũrĩire rũhĩ, akiuga nĩ egũcoka o rĩngĩ kũrĩa igũrũ, akĩrũga rĩngĩ na akĩhũrĩra rũhĩ. Rĩu nĩguo ndeka. Ũga wĩhũrĩre rũhĩ. Na ndĩgĩkwĩre happy belated birthday. Thank you. Nĩ mwathani. To ũcaririe tũkũgũrĩre keki tũgĩkwaga. Gwĩciria ũrakĩrĩ ũrarĩ handũ keheri-inĩ. Ndarĩ handũ keheri-inĩ kwĩra Ngai nĩ thengio. Na o ta mũtugo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ twĩna atongoria matiganĩte. Wa mbere twĩna Deputy Governor Mũthuri ti Gĩtonga Kabugi, nĩwe Deputy Governor thĩinĩ wa Laikipia County, na nĩ njũĩ no ũrakĩrũgama gĩtĩ kĩa Governor thĩinĩ wa Laikipia. Nĩ wega kũgeithia eroreria Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ wega, rũcinĩ rwega. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo twĩ haha. Ti ũndũ wa kawaida gũkĩra na gũkinya, tugaga nĩ kĩrathimo kwĩ mwathani. Andũ a Laikipia nĩ ndamũgeithia na andũ a Kenya nĩ ndamũgeithia, ngĩkĩmwĩra nĩ wega tũikaranie mathaa macio merĩ kana ithaa rĩmwe na nuthu nĩgetha tũthikanĩrĩrie tũhote kũmũrĩka marĩa meho. Na ndo ndĩrenda gũkĩmũririkania nominations ya mweri ya Wednesday, na mũkiumĩre mũrĩ inyuothe nĩgetha tũhote gũthara matũra maitũ metagwo Laikipia. Thank you. Ningĩ twĩna Faith Gĩtaũ. Faith Gĩtaũ nĩ mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa Women Rep kũrĩa Nyandarua. Nĩ wega Faith Gĩtaũ ũgeithie eroreria Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ thengiũ mũno, ndamũgeithia inyuothe, makĩria kũrĩa Nyandarua gwitũ. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ nĩgetha twaranĩrie na twarie ũhoro wa ithurano ici twĩ nacio, na nĩ njũĩ Nyandarua nĩ tweyumĩrĩtie mũno mũno mũno, na wa gatatũ nĩ njũĩ nĩ tũkaumĩra even more. Twĩna James Ng'ang'a, nĩ independent candidate, atĩ nĩwe ũkahĩtũkĩra gatagatĩ-inĩ ka mũthuri ti wa Ititũ na Kabogo. Geithia eroreria Kĩmũrĩ Wĩtagwo thĩinĩ wa Inooro Favor. TV. Njĩtagwo Favor. Nĩ ndamũgeithia andũ a Kiambu. Nĩ hanĩte ta mũnabii njamba ya wĩra, tondũ nĩ ndakwĩrire nomination icio ũrĩa ikũhana, na nona o ũrĩa ndaugire noguo kũhana. Atĩ gũtirĩ ũndũ mũnene wetereire Wednesday? Aca, noguo gũgakorwo. Ĩretwo chaos theory. Angĩkorwo he kahinda Kenya ĩracenjia, nĩ kahinda gaka andũ arĩa Atĩ ũrakwĩra tũgakorwo mĩbango? independent, mĩbango ĩrĩkũ? Maũndũ makaharagana. Gũtirĩ. Andũ arĩa tũgakorwo independent, bunge cia county na bunge ĩno ya Kenya ĩgakorwo na andũ aingĩ mũno independent, na ũhoro wa Makorwo aingĩ gũkĩra Jubilee. Nĩ ũkona nĩ makarigwo nĩ atĩa. Andũ a Kiambu nĩ ndamũgeithia mũno, na nĩ wega gũkorwo tũgĩthikanĩrĩria. Reke twarie, tũmũrĩke, tũrute mũigua na mahira, tũhote gũcenjia Kiambu gitũ, na mũrathimwo. Tũkwenderea kwaria. Ningĩ twĩna Joseph Njoroge akĩrũgama gĩtĩ kĩa MP thĩinĩ wa Gatũndũ South. Gũkũ gũtuĩkaga atĩ nĩ kuoroterwo muorotagĩrwo. Mũkerwo o hau. Yara wetwo kondo kuorotwo na no ũrarũgama, Joseph. Yes, kahinda gaka ngwĩciria andũ nĩ matuĩte itua na nĩ maugĩte rĩu nĩ megwĩthurĩra wao ũrĩa marenda, na nĩ megũtigĩrĩra thĩinĩ wa Gatũndũ South nĩ kwagĩa na atongoria marenda. Rĩa mbere njokerie tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ ngatho, nĩ tondũ nĩ tabarĩra ĩkoretwo ĩgĩthomithia andũ mũno, na nĩ ĩthiĩte kũndũ tofauti na andũ aingĩ nĩ marathiĩ makĩmĩmenyaga. Na nĩ ngũria andũ arĩa me kũrĩa matũũra-inĩ mũtigarĩre mbere ya umĩte mũciĩ ũkerora tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ, tondũ nĩ ĩratũhe maũgĩ maingĩ mũno na ĩgatũhithũrĩria hitho iria tũtakoragwo tũtekũmenya. Njoke njuge ndirikanie andũ a Gatũndũ South nĩ moĩ ũrĩa kũrathire mũthenya wa Friday, na nĩ moĩ nĩ ndĩ ũmwe warũire gũtikae kumĩra ngũĩ. Koguo ũguo twekire nĩ twabangĩte andũ makeyumĩria mũthenya wa rũciũ nĩgetha magatigĩrĩra atĩ kĩoneki kĩao na kĩhoto kĩao nĩ gĩatuĩka gĩa gũkinyanĩra. Koguo ithurano cia wamũrani Kiambu nĩ rũciũ? Kiambu nĩ rũciũ. Kiambu yothe handũ harũma? Kiambu yothe handũ yarũma, ĩĩ. Faith, Nyandarua nĩ Wa gatatũ. Mweri wa gatatũ? Ti mweri wa gatatũ. Oh. Mũthenya wa gatatũ. Tũraigua. Ũrakora nĩ rũciũ ũkaigua ningĩ nĩ cia Kiambu, no okorwo nĩ mweri wa gatatũ. Gwitũ tũticenjetie. Nĩ mũthenya wa gatatũ. Nĩ mũthenya wa Ĩra Laikipia na gatatũ. kũĩtane. Wetatũ, Wednesday. Thank you Michael. Umuthi gwikia muno horo tondu no wageithio muno ni tabarira ya hagaria mwena uria. Oh, okay. Jeff Kuria tuma nake Benjamin Wangari wa Mbui wa Muturi na Muhea manjira kugeithia muno na te matiroĩ ta waragia gĩkuũ manjira kugeithia nĩ ndageithĩka muno muthenya ũmũthĩ twarĩria ũhoro wa ithurano cia wamũrani na ona tũkĩaragia ũhoro wa ithurano icio na tũgakĩona ũrĩa gwakĩikarire mũthenya wa Friday no wega tũririkanie andũ atĩ ona ODM onao marĩ ona ithurano ciao iria irathiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte matũra-inĩ matiganĩte nĩcio counties koguo namo no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmwĩraga ũrĩa kũrathiĩ na mbere no wa mbere Ndiritu twambe tũcokerie andũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa marũgamire na matiarĩ na ngũĩ no ngorwo nĩ twakĩonire kũndũ kwĩrĩ gũtatũ tuonire maratathi magĩcinwo tũtionire mbara iria ikoragwo rĩngĩ ikĩonekana thĩinĩ wa ũhoro ũyũ na gũgacoka gũgatuĩka atĩ rĩrĩ nĩrĩo rita rĩrĩa gũkoretwo atĩ andũ meyumĩrĩtie mũno gũtirĩ gwakorwo na ithurano cia wamũrani ciumĩrĩtwo ta ici you know rĩrĩa rĩngĩ metagĩra between 30 to 40% no rĩu andũ mokĩte kuma 70 to almost 90% na noguo tũrathiĩ tũkĩũragia eroreri aitũ a Kĩmũrĩ handũ marũma atĩ ũndũ ũrĩa wothe tũkwenda nĩ thayũ o ũrĩa kũrĩthiĩ ũrĩa ũrĩthurwo ũrĩa aga gũthurwo thayũ tondũ ũcio nĩguo ũgũtũma bũrũri ũyũ ũthiĩ na ũkinye ikinya rĩu rĩngĩ. Hena kĩũria ũmũthĩ tũkũrora ũrĩa gwathire na rĩu hena kĩũria kĩrorio atĩrĩrĩ nĩ atĩa Jubilee Party ĩgwĩka mũgarũ na ũrĩa ĩtekire ũcio nĩ ũhoro wa mbere. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ agent aya ũrona haha rĩ nĩ marĩhire MPs katuge aspirant aya ũrona haha rĩ nĩ marĩhire agent nĩ megũcokerio mbeca nĩ makarĩha mbeca ingĩ. Rĩu mũthuri ti Gĩtonga Kabugi no tũkũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũreciria ta gũgakorwo kwĩna kĩama nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩgekĩka Wednesday Laikipia tondũ ngiuma mwena ũrĩa ũngĩ ndona itũra rĩmwe Kĩrĩnyaga ndatiga andĩki aitũ a mohoro magĩthiĩ tondũ kũratuĩka atĩ returning officer nĩonekana maratathi photocopy cia ballot papers. Rĩu rĩ nĩkĩ gĩatũma wĩcirie atĩ Laikipia nĩ gũgakorwo kwĩna ũtiganu? Ũhoro wa gũkorwo wĩna ũtiganu nĩ ũrarigithia nĩ kĩriga koguo wĩna nganja tondũ nganja itingĩaga tondũ andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo mũthenya ũrĩa kũrathire no mekuo koguo arũgamĩrĩri no o kũrĩa kura icio ciarutagĩrwo nĩgetha cihithanio nĩgetha icoke ciyũrio andũ acio no ũndũ ũcio nĩ ũrĩ na kĩriga kĩnene mũno na nĩ ngwĩre atĩ andũ mena wetereri mũno mũno makĩria kuona nĩ kĩĩ gĩgũcenjia tondũ korwo nĩ twerwo andũ nĩ macenjio hĩndĩ ĩyo hihi no hagĩe na mwĩhoko no angĩkorwo andũ no arĩa ũhoro ũcio wĩna nganja atĩ nũgũ no iria nũgũ no iria no gĩthaka gĩacenjia niĩ karĩ gĩthaka gĩcenjagia no gĩtuĩka ũcio ũhoro wa ma nĩ atĩ kwĩna kĩriga na koguo wa mbere ndũrĩ na ũndũ mũnene wetereire ndirĩ na ũndũ mũnene wĩna nganja ndĩna nganja na ũragĩthiĩ kũrũgama nĩkĩ ndingĩaga kũrũgama tondũ rĩrĩ mbara ĩno nĩguo ĩhana na ũkĩmĩingĩra no nginya ũkorwo ũkĩmenya nĩ ĩrĩ maũndũ macio mayo na no nginya ũkorwo ũkĩ understand atĩ no nginya mbara ĩrwo ũguo ĩhana. Warĩhire mbeca cigana kũrĩ agent yaku na nĩ ũkandĩka agent angĩ Wednesday? Andũ no arĩa tondũ agents nĩ hinya gũcenjia Anyu marĩ acio marĩ andũ 670 koguo warĩhire kĩndũ 1,100,000 na ngiri nĩ kĩndũ 1,300,000 ũngĩcoka wongerere logistics cia ngari na maguta na gũtũma koguo mũthenya ũcio wa nominations watũmĩrire mbia cigana? Ciringi 2 million. 2 million. Ĩĩ nĩgetha ũhote na no ũgatũmĩra o ta icio rĩ no nginya ũhũthĩre o mbeca icio kĩndũ kĩrĩa ũrakĩona wĩna mbia nyingĩ mbeca ona ũngĩkorwo ũtarĩ rĩ haha nĩho heragwo atĩ angĩkorwo kĩmera gĩaku no nginya ũhũre ndawa nĩgetha wone gĩa kũrĩa rĩ ũngĩkĩaga kũhũra uge ndũrĩ na mbia rĩ wĩra ũcio wothe ũkĩrĩmĩire ndũkĩrĩ wa tũhũ. Mũroneka mũrĩ andũ desperate mũno atĩ ona mũgĩthĩnaga ona kĩngĩcenjio Wednesday gĩtwarwo rĩngĩ no mũgakorwo kuo nĩkĩ? Tũtingĩaga gũkorwo kuo tondũ ũhoro ũyũ wa ũtongoria nĩ rĩtana ũgakira ũkarũthĩrĩria andũ acio ũkona nĩ hakũbatara mũtwarane rũgendo rũrũ ona waherithio nĩ kĩama ona tũtirĩraga gũgĩta kũherithio ĩ tondũ ngwĩciria mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ mĩario ĩrĩa arĩtie ya atĩ nĩ arenda ũhoro ũyũ ũkorwo wagĩrĩire rĩ ũngĩmũthikĩrĩria wega nĩ ũkũigua ngoro yakwa ĩna wendi ũcio yake ĩna wendi wa kũgĩa na wagĩrĩru na kũgĩe na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma no andũ arĩa makĩrĩ haha kĩanda nĩ makoragwo na ũndũ ũcio wa gũkorwo hihi mbeca nĩ irauga maũndũ maingĩ harĩ mũndũ wĩna mbia nyingĩ na nĩ areciria hihi angĩaga gwĩka ũguo no nginya atunywo gĩtĩ kĩu na rĩu agahũthĩra njĩra ciothe na mbeca iria ciothe akĩrĩ nacio na iria akĩoete nginya kũrĩa arutĩte atigĩrĩre nĩ acoka gĩtĩ-inĩ. No ndaheaga andũ oĩ nehokete kũrũgamĩrĩra kĩama gĩake. Aheaga andũ mehokete no ndũĩ andũ nao nĩ ũmoĩ ti ehokeku ũrĩa ũngĩenda mehokeke. No mũthamaki ĩ ndarĩ na itemi rĩa kũmenya andũ acio tondũ mũthuri ti Njenga nĩoĩ mũno maũndũ ma security. Ngakinya gũkũhe ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa Jubilee rĩ, ĩ ndikũrorete ngakũrora nginya rungu rũrĩ. Agũthuthuria biũ. Ngagũthuthuria. Kĩama nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ ti ta thirikari atĩ ĩkoretwo ĩrĩ kuo atĩ mũndũ nĩ mũrorete matukũ maingĩ na ũkona wega wake na ũru wake. Kĩama nĩ kĩrĩ ũndũ wa gũka hĩ na hĩ. Ona Jubilee ĩgĩthondekwo ĩrokire o hĩ na hĩ. Kũnyitana gwa ciama hakuhĩ 20 ndũrarĩ ũhoro wa itherũ na andũ acio othe nĩgetha mekĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ĩmwe na maiguane nĩ makwenda nginya mĩaka ta ĩtano ya kwamba gũkũng'orania magĩkamenya nũ wendaga nũ ng'orotaga ũtukũ nũ nĩ kũrĩ ngahĩha ikoragwo kuo thĩinĩ wa kĩama na nĩ hinya mũno mũkorwo na kĩama kĩratuĩka atĩ kĩrũngie ceni na nĩ kĩna mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gĩkorwo gĩ kĩgima o ta mwana ũrĩa atagimaraga na ihenya nĩ hinya mũno kĩama kĩgimare. Faith Gitau, kwanyu Nyandarua kwahanaga atĩa? Na we no wende gĩcokerwo hihi. Na twĩragwo nĩ wahotete. Niĩ ndahotete biũ, reke ndĩmwĩre kwarĩ kwega, tũgĩũkĩra wega na andũ makiumĩra thinacara, andũ marĩ raini-inĩ. Tweciragia nĩ gĩthurano kĩa mũico ĩ kĩa August, no andũ maumĩrire na njĩra nene biũ. Tũgĩeterera maratathi thaa inya igĩkinya, thaa ithano. Makinyire thaa cigana? Makinyire kuma thaa 5:30 thaa 6 hau ũguo, na andũ makĩambĩrĩria gũikia kura. Na wauga atĩ kĩarĩ kĩega? Rĩu ndikinyĩte hau hangĩ. Mambĩrĩria gũikia kura, station imwe ciarĩ na andũ ta 2,500, gũgakorwo ballot papers iria ciaingĩra nĩ 50. Ona kuria kũngĩ nakuo ta rĩu kũndũ gwetagwo Ol Kalou andũ maumĩrĩte piũ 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 piũ, andũ 100 makĩingĩra polling station marĩtwa mao mothe matirĩ ho, especially N, M na W. Na nĩ ũĩ Gĩkũyũ-inĩ ũtarĩ na N na M na W gũtirĩ ũndũ ũreka hau gĩkĩharagana. Haya, ũndũ ũngĩ tuonire ballot ikĩprintwo nĩ harĩ na ink flow, ka ink flow ka red. Ũguo nĩ ka flowaga andũ-inĩ amwe, ta rĩu kĩa women rep nĩ ka flowĩte, ũkona nĩ ka flow he Faith wa Irimũ wa Gĩtaũ. Of course andũ akwa makauga atĩrĩrĩ, kura cia Faith nĩ ciaiywo, nĩkĩo kĩmakĩtwo, tondũ rĩu andũ akwa mangĩokire mekĩre tiki hau rĩ, of course it's a spoiled vote, nĩ yathũke ĩyo. Gũkĩamba gũkĩrũgamio station ĩmwe, twabocirwo gũthiĩ kũiguana na POs na Rose nĩgetha andũ metĩkĩre atĩrĩrĩ, aca ti kũmakwo kĩmakĩtwo, ĩno nĩ era ya ink. Ũguo rĩ, tondũ rĩtwa rĩokaga Faith nĩ anyita, Wanjikũ wa Mũhĩa rĩmwe nĩwe wĩnacio, wa Mũhũhũ nĩ andĩkirwo nĩ makĩtwo, rĩngĩ ũgakora ona nĩ imakĩtwo icio ithatũ. Twakĩrĩtwo maratathi macio marathondekerwo rũraya. Niĩ ndiũĩ ũrĩa mathondekirwo na ndiũĩ nĩ rũraya rũrĩkũ kana mangĩ make such a mistake. Then ũndũ ũngĩ tuonire nĩ atĩ POs wĩra wao nĩ gũthiĩ makĩroraga ũrĩa ĩkũragĩthiĩ na mbere ũguo, no moire responsibility atĩ mũtumia mũkũrũ oka handũ mete agent wa mũndũ ũrĩa marenda, mũtumia ũyũ arenda gũthura, o nĩo mathiaga gũikara hau ũguo. Na agents aitũ rĩ maigagwo kũndũ kũraihu mũno, maikare kũndũ kũraihu, aya nĩo mekaga ũguo. So kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno, na rĩu harĩa hathũkĩire nĩ atĩ rĩrĩa kuonekire namba ĩmwe ti andũ aingĩ maravote, namba 2 maratathi nĩ manini, kũrĩa kwanyihire maratathi marĩkia gũthurana gwakinya kĩndũ thaa 9 ũguo makiuga maratathi maya no macini no macinirwo. No nĩ kũrĩ station imwe ciathuranire wega, onakorwo andũ marĩ anini, nĩ ũkuona nĩ gwathuranire andũ ta 1,000, na kũu ũguo nĩkuo rĩu ndagĩtongoretie kũndũ guothe, kũndũ ta Ndaragwa nĩ gwatarirwo kura most stations na kũu nĩ ndahatĩte tũgĩthiĩ na ta njororoko kũu guothe nĩ gwatarirwo ti ciothe nĩ nini no kũrĩa matarĩte onakorwo nĩ andũ igana mavotĩte ũgakora nĩ Faith woire Olkalau naguo taguo no rĩu arĩa marutire bunjo kwambĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Kipipiri tondũ Kibibiri nĩkuo especially ũrĩa tũracindana nake athire agĩkora ona kũu ndarĩ na kura ũguo rĩrĩ amenyire ndarĩ na kura tũtiũĩ kũrĩa arutire ballot papers kĩbacĩka kĩigana ũguo akĩambĩrĩria kuga okire nakĩo hĩba ĩigana ũũ akĩambĩrĩria kuga gĩthurano nĩkĩa nĩkĩraiywo tũkĩũriania atĩrĩrĩ ũyũ ũrauga gĩthurano nĩkĩaiywo rĩ na nĩwe wĩna ibuku igima rĩ aruta kũ in the first place ũrenda kuga atĩ ta rĩu hena thitango Michael irerwo atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ matũra mamwe ma county ateti amwe nĩo magayaga makoiga ici nĩ ithuĩ Kibibiri ici nĩ ithuĩ Laikipia ici nĩ ithuĩ Murera ici nĩ ithuĩ nĩguo gwĩkĩtwo gwitũ tondũ ona maratathi ta rĩu marĩa mathiraga mbere gwitũ Nyandarua nĩ ma women rep macio nĩmo mathiraga mbere nĩkĩ ũreciria atĩ we nĩ gwakorwo kwĩna ũtiganu na nĩwe wokire na iratathi ibuku igima akiuga atĩ nĩ rĩmake ũrĩa ngũmwĩraga atĩ nĩ rĩmake nawe ndarona atĩrĩrĩ ĩno nĩ nĩkĩ no nĩ marĩa oete kũrĩa oete ũtukũ rĩu akora gũkũ nĩ kũrundire akĩambĩrĩria kũinaina akiuga atĩ gĩthurano nĩ kĩirwo gĩkĩambĩrĩria gũcinwo na ithuĩ ithuothe rĩu tũgĩtana aspirants tũgĩcokanĩrĩra Olkalau na ona ira nĩ tũracemanĩtie na decision ĩrĩa tũramĩkire nĩ ũũ namba ĩmwe ikiuma haha ha Jubilee twĩ nacio nĩ tũgũciumagaria na tũrĩhĩre security tũciumagarie ingiuma kuo cimakĩtwo ciamakwo mũrĩ mũroria ũguo no tũciregire tondũ Michael kũũria atĩrĩrĩ nĩ ciakiuma hau nja ĩ no kĩrĩa mwĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa ture wa rori mũtiũĩ na ithuĩ election board itũ nĩ tũraiguanĩire nao na Jubilee officials na rĩu ithuĩ aspirants atĩ ithuothe tũgakorwo hau kũ make sure kaba tũciume thutha niĩ ta niĩ Faith Wairimu wa Gĩtaũ ndĩrutĩire ona kũrĩha security ĩrũmĩrĩre kĩrori kĩu kũrĩa kĩrarũgama tũrũgame nakĩo twakinya Olkalau ikĩhingũrwo ithuothe tũkorwo ho. Thank you. Atĩrĩrĩ Michael atĩ incumbent marauga gwathũka o rĩmwe atĩ gwathũka o rĩmwe na kuo ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ a preferred candidate rĩ akorwo atĩ nĩwe ũrauga arora tau angĩkorwo nĩwe tũraingatana nawe akauga ũcio ta hau hao ta mũtũmĩre 50 na rĩngĩ nĩ ceceni ya andũ 3,000 atĩrĩrĩ mũthuri ti Joseph Njoroge kwĩna ũtigano county na constituency ya mũthamaki twĩna ũkorwo hihi kũu gũtiakĩrĩ na mathĩna mũndũ witũ kũrĩa kũu mwena wa Kiambu rĩ gwĩciria nĩyo njũru mũno tondũ kũu nĩkuo guokire nginya ũgĩkora gũtirĩ Maathai matirĩ na marĩtwa kũrĩa kũngĩ ũgakora kwarĩ na double allocations kũngĩ ũgakora double allocations nĩkĩ he kũndũ wathiĩ ũgakora rĩngĩ mũndũ wakora Maathai mamwe mũndũ nĩekĩrĩtwo marĩtwa maita merĩ no magakorwo me tofauti kuo hena confusion rĩngĩ tuge ta njĩtagwo Joseph Njoroge wakwa handũ njĩkĩtwo Joseph Njoroge na he rĩngĩ ningĩ hau hangĩ ndekĩrwo Joseph something ĩgakorwo rĩtwa nĩ rĩagĩa na ona rĩa ĩni kĩrĩa nĩ kĩmwe rĩu wakwa irathirwo na ndacagũrwo haha na njagũrwo haha hangĩ rĩ rĩu ũgakorwo gũtuĩka nĩ spoiled kĩrĩa vote so ũngauga thĩinĩ wa Kiambu ũndũ wa mbere Maathai mambire magĩcererio ballot papers nĩ ciacererio toguo Faith auga tondũ ciarĩ cikinye kĩndũ thaa 3 ciakinya thaa 5 thaa 6 hau ũguo cioka gũkinya rĩu tangiuga kũrĩa gwitũ Gatũndũ twambia tũkĩrwo itinagera ruti iria cikwagĩrĩire kũgera ciarĩ cirare Kiambu kũrĩa headquarter no ciararire Limuru borithi na kuma kĩndũ thaa 6 nginya thaa 10 gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nĩkĩ gwathiaga na mbere ũroiga Kiambu ta reke tũnyite ciararĩte Kiambu ciararire Kiambu no ciararie Kiambu ciararire Limuru nĩkĩ gĩatũmire itwarwo Limuru rĩu hatũtirĩ ona Chairman wa Jubilee wa Kiambu oka atũrire megũthiĩ investigation mamenye. Ndereba ũrĩa ikiuma Ciararire kwa mũndũ. handũ haitwarwo Kiambu igĩtwarwo Limuru. Igĩtwarwo Limuru. Ũrĩa kũratuĩka Limuru nĩkuo kwĩna mũteti ũmwe. Ĩĩ. Kuma hau ciatuĩka ciĩ Limuru rĩ, ciĩ Limuru kuma kĩndũ thaa 6 nginya thaa 10 rĩ, gũtirĩ ũmenyaga ũrĩa gwathiaga na mbere. Cikiuma Limuru nĩgetha cituĩke rĩu nĩcioka Gatũndũ rĩ, njĩra ĩrĩa ciageririo rĩ, ti ĩrĩa ndereba ahetwo route, ti route ĩrĩa ahetwo nĩ kĩrĩa rĩrĩa mamũhete wĩra. Na ndereba ageria atĩ kũhũrwo thimũ rĩ, ndanyite kana ndoire thimũ. Teke tũgũtinie oro wega, twĩna mũhahĩ mũno wa kwenda kũmenya kuma Limuru gũthiĩ Kiambu rĩ, ina normal day rĩ, ũngĩ drive rĩ, ĩtekaga ndagĩka cigana? Ngwĩciria less than 20 minutes, 20-30 minutes. So ciauma Limuru rĩ, ciakinyire Kiambu thaa cigana? Ciathire Kiambu, ciauma Limuru ciũguo ciambĩrĩrie kũdistributwo. Na ciagĩrĩirwo gũkorwo ikiuma, distribution yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ Kiambu, nĩgetha wĩrwo ici twara Gatũndũ South, ici twara Gatũndũ North, ici twara Kikuyu kana ici twara kũna. Igĩtuĩka atĩ rori ĩrĩa yakuĩte rĩ, rori ĩyo yarehire gwitũ rĩ, yathiaga atĩ station cigana? Ithano. Koguo haha ciathiaga ikĩrekagio haha na haha rĩ. Nĩ marori marĩa tũrakora harĩa ma white. Marori one mau ma white. Mangĩaga tweragwo nĩ fridge meci thĩinĩ makuaga thamaki. Haya, cigĩtuĩka nĩ ciagĩũka. Nyamũ cioka ciakinya kũrĩa gwitũ rĩ, ciokire cina mũthigari ũmwe ũrĩa warũgamĩrĩire. Obici tũgĩ ngari ta yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna security. Njĩra ĩrĩa yarĩ igere rĩ, tiyo yagerire. Nyamũ cioka ciatumũrwo rĩ, tũgĩkora nĩ ndarũku. Icio tũkĩamba tũkĩona hena ũkora tondũ ciarĩ ndarũku. Magĩtwĩra atĩ nĩ kũrĩa ngari ĩkĩrũgarũga mĩtũro rĩ, ciarĩ ciahingũka ciatarũka. Haya, tũgĩtuĩka kũrutwo ngari. Yarũga mĩkuro igatarũka irĩ thĩinĩ. Igatarũka cirĩ thĩinĩ. Ara ũrĩa warĩ kũu ũrĩa watũmĩtwo rĩ, kamwana ke honest mũno rĩ, gagĩtwĩra ko kena thĩna ũngĩ tondũ gatirĩ na PO wa kũigana. Na gagĩtwĩra ningĩ gatirĩ na clerk arĩa maĩ marute wĩra ũcio. Na gagĩtwĩra gatinagĩa na time ya kũmathomithia matineyumĩria. Niĩ hakwa ndendire kũmũria nĩkĩ gĩatũmire mae gũthoma, magire kũmathomithia nĩkĩ, tondũ augire ona andũ aya enao nĩ less, na ti matirĩ na gĩthomo gĩa kũruta wĩra ũcio. Ngĩmũria maragire gũka nĩkĩ, akiuga ndoĩ tondũ rĩrĩa marĩ moke training matiokire. No he amwe ao marĩ o kũu na nĩ mahetwo wĩra nĩ Jubilee. Nĩ ndahotire kwaria nao ngĩmoria kĩrĩa kĩagiririe magĩthiĩ wĩra. Magĩtwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩ, mũcara wao makarĩhwo thutha wa mĩeri ĩigana? Niĩ ta niĩ ndĩrarũgama ndĩ ta Joshua wa Mĩrĩngĩti. Faith nĩ ararũgama, mũthuri ũyũ nĩ ararũgama. Atĩ ũrarũgama ũ? Njĩtagwo rĩtwa rĩa kũrĩa gĩcagi njũĩkaine Joshua wa Mĩrĩngĩti. Jesu wa Mĩrĩngĩti. Jose wa Mĩrĩngĩti. Nĩ aheanaga Mĩrĩngĩti mũno. Kũrĩ andũ a age. Oyaga atumia arĩa Ndehaga atumia akũrũ, ciana cia ndigwa na andũ arĩa less fortunate na cionje arĩa mena mawathe yani. Rĩu rĩ, ngĩmoria nĩkĩ gĩatũmĩte gũthiĩ ũguo, makĩnjĩra kĩama kĩa Jubilee rĩ, gĩkamahe mũcara wao thutha wa mĩeri 2. No ithuĩ twĩ ta aspirant ũguo gavana ararũgama rĩ, andũ makĩte mũthenya ũcio nĩamarĩhire. Na ona rũciũ magakorwo makĩrũgamĩra no akamarĩ. Koguo rĩ, magacoka makiuga mũcara maheagwo nĩ kĩama rĩ, warĩ mũnini, makũmpea na ingĩ mũcara tũreka atĩa? Tũramahe. Rĩu koguo awe option akona atĩrĩrĩ, kaba oe mbeca ici ekuona ũmũthĩ na inũke nacio, gũkĩra ici ekũrutĩra wĩra atũrĩa gũthuranaga nacio. Koguo njuga hau nĩ hamwe thĩna thĩinĩ wa kĩama kĩratũmire hakorwo hena thĩna ũcio wa gũkorwo gũtirĩ na andũ a kũrũgamĩrĩra nyamũ icio. Again, tuokire tũgĩikara thĩ, kwagĩa thĩna ũcio kwagĩire na nyamũ ituĩka nĩ gũcokerwo rĩ, tworia mathĩna maya megũcobwo atĩa rĩ, tũkĩamba tũkĩrwo ara ũrĩa warĩ kũu nĩ ekweherio tu ũgakorwo kũu. Presiding officers arĩa matũmĩtwo kũu tũkĩrwo tondũ rĩu nĩmamenyekanire othe. Niĩ ndamenya nĩ ng'ania, ndamenya nĩ ng'ania. No amenye gatagatĩ-inĩ ka kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu ndũngĩmenya andũ mararia atĩa nao, tondũ nĩ wamenya we akamwĩra we nĩwe wĩ kũna, nĩwe wĩ kũna. Koguo andũ acio no mangĩhota gwĩka ũkora. Koguo ithuĩ haitũ nĩmatwacuire, ũrĩa twekaga nĩ gũkahinga ũguo rũciũ. Magĩtwĩra gũtirĩ mũndũ ona ũmwe kuma kwĩ RO na nginya acio angĩ me thĩ wake, gũtirĩ na ũmwe ũgapostwo okorwo nĩ kũndũ Gatũndũ South. Makarehe andũ angĩ ageni, ma interchange rĩngĩ na andũ a kũndũ kũngĩ ta Limuru marehwo gũkũ, na acio matwarwo na kũrĩa. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, Ndiritu, atĩ ona inyuĩ enyewe, inyuĩ aspirants kana ona incumbents arĩa meho, atĩ mũthenya ũcio hatirĩ mũndũ ũtendaga gũkorwo e kũu thĩinĩ wa rumu icio. Kũrĩa kũraikĩrio kura. You people were so much atĩ mwarĩ kũu, na of course nĩ mũkĩũĩ rules na regulations ya elections. We waikia kura ehera. Ta rĩu ithuĩ gwitũ rĩ, gwitũ ithuĩ gwitũ itiaimire ngari-inĩ. Gwitũ gũtiaikirio kura ona hanini. Ona tũtirĩ mũndũ wonire iratathi ta rĩu rĩhana. Tondũ rĩrĩa tuonire nĩ ndarũ ci ngari-inĩ citiaimire. No rĩu twendaga twĩ kũrĩa thĩinĩ nĩgetha igĩbangwo kĩrĩa ballot box to icio ciarutagwo mbere rĩ, igĩbangwo ikuma twendaga kuona ũrĩa cirathiĩ. Nĩgetha tuone kana he kĩndũ gĩkoragwo gĩkũigĩtwo obici ĩyo kũrĩa thĩinĩ, gĩkoragwo kĩimanĩra na kĩ? Na nyamũ ĩyo no ndigwĩciria kũrĩa polling stations kwĩ andũ aingĩ mathiaga gũikara kũu. Koguo Kiambu gũtiathuranirwo. Ti Kiambu, Gatũndũ South gũtiathuranirwo ona gũtũtionia iratathi atĩ tuone mbica yakwa yekĩrĩtwo ĩrĩkũ kana ya mũndũ ũrĩa ũngĩ twahũranaga nake. Icio wĩna mwĩhoko atĩa na igoka? Rĩu kũringana na matwacuire rĩ, twaria na chairman na timu yake tondũ nĩmokire othe Kiambu, nĩmokire Gatũndũ tondũ makĩmenya kũrĩa nĩkuo constituency number 1 na makĩria kũrĩa kũngĩakana mwaki no gũkorwo kwĩna thĩna. Magĩũka magĩtwerera magĩtwĩra atĩ in case mathi meka audit yao mathi makore maratathi maya marehetwo nĩ ma interviewetwo namo kana hena ũhokora wathiĩte na mbere, magĩtwĩra megũ print maratathi mangĩ merũ matikũhũthĩra mau. Rĩu koguo ithuĩ tũikarĩte twĩna surety ĩyo matwĩrire na magĩtwacua kũngĩgathiĩ kũhĩtane mangathi meke opposite ũguo matwĩrire tũgakorwo twĩna right ya boycott gĩthurano kĩu. Nĩ warĩhire agent? Agent ndamarĩhire. Warĩ na agent ta igana? Ĩĩ ndarĩ na agent kĩndũ 300. Koguo warĩhire 600,000? Ĩĩ. Na no ũkarĩha Wednesday? Na no ũkarĩha Wednesday. Na nĩguo tũrauga haha kĩama nĩ kĩrĩ gũtũcokeria mbeca citũ. Tũngĩnyita tũrĩ ithuothe nginya incumbent na othe maretha itĩ tondũ mahĩtia maya mothe maigire nĩ kĩama. Rĩu rĩ nĩ haraiguire atĩrĩrĩ, nĩ haraiguire atĩrĩrĩ wĩ kũingĩra thĩinĩ wa politics nĩ ta cancer, kũmĩruta thĩinĩ waku nĩ haritũ mũno. Na ndingĩkorwo tũrutĩte wĩra na kũu guothe twarutĩte na hau mbere tũgĩka campaign rĩ, rĩu haha mũico nĩ haugaga atĩrĩrĩ kuba makupo no mũhaka ũhũrane. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩ, na nĩkĩo ndĩrenda gũkahe mũthuri ũyũ njũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ gũgĩcuhĩrĩra mũrenda gũcuhĩrĩra igoti rĩa mũthamaki, atĩ mũgacuhĩrĩra harĩa njegeke-inĩ yake, tondũ poster cianyu cionanagia ĩkonania president ĩgacoka ĩgakuonania we haha kamũtangĩkĩoya njĩra ĩno kĩoete ya kĩrĩa angĩkorwo mũtira mũrakiuga mbeca ici mũrahũthĩra nĩ nyingĩ, no igua ahũthĩrĩte 2 million, we ndũtwĩrĩte wahũthĩire cigana? Nyingĩ mũno tondũ ndarĩ na agent 600. Watũmia milioni na magana no ũkarĩha Wednesday 1.5 na Faith nĩ ũreka nyamũ. Ona Wednesday no ũkarĩha. Nĩkĩo ndoria atĩrĩrĩ, mũrakĩaga gũthiĩ the independent. Sasa rĩu wewe wĩ independent rĩ, ta tũhe budget yaku. Nĩ ũramathekerera. Nĩ tareke tũmũrĩkie ũndũ ũyũ. Hena maũndũ matatũ haha. Ũndũ wa mbere kĩrĩa ũrona Jubilee nĩ yatuĩkire surprised nĩ ũrĩa andũ maumĩrire. Na hena andũ atatũ haha, hena aspirant. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki augire Uhuru akiuga atĩ ũrĩa wothe ũgũkorwo arũgamĩte na tigiti ya Jubilee kana nĩ ekũgwa nomination hena ithenya rĩake. Hĩndĩ ĩrĩa agwetirie ũguo MCA mũndũ wothe ũtarĩ wĩra ũndũ ũrekire nĩ akĩmenya gwetha wĩra nĩ gwetha 20,000 thiĩ ndĩhe Jubilee rĩu njoke njikare ndĩramenya wĩra nĩ ngona. Ndĩna mwĩhoko nĩ ngaheo wĩra. Exactly. Rĩu ũkona ona ingĩkorwo itarĩ na maratathi. Ĩĩ, ũtarĩ na rĩu ũkona aspirant rĩu MCA ũkona handũ hamwe wodi ĩmwe ĩna aspirant kĩbaũ na a Jubilee. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ti atĩ mena bata wa kũrũgama no nĩ merĩirwo wĩra atĩ ona mwagũithio ĩ nĩ mũgacoka mwere. Nĩkĩo tũrakora wodi ĩna andũ 60 marenda MCA. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũndũ ũmwe motivation ya first nĩ ũguo twerĩirwo atĩrĩrĩ ũrĩa ũkũrũgama na tigiti ĩrĩa ya mũthamaki. No gatĩ kau kena mbia MCA na hena mbeca ona hena mbeca kĩrĩa kĩratũmire aspirant makorwo marengi ũguo nĩ kiugo kĩu tu atĩ ona wagwa nĩ ũkerĩrwo wĩra. Rĩa kerĩ ũguo ũronire andũ meyumĩria ta Kiambu thaa 11 rũcinĩ kũrĩa andũ marĩ polling station meteire gũcagũra. Tũtirĩ tuona nomination ĩngĩ yumĩrĩtwo ta ũũ. Maumĩrĩte nĩkĩ? Hena maũndũ merĩ. Wa mbere andũ nĩ anogie, nĩ manogetio nĩ wathani ũrĩa wĩ Kiambu na kũndũ kũingĩ. Kĩndũ gĩkĩ ta rĩu makanogio nĩ wathani wa mũthamaki ka wa ciama? Aca, aca, ona tũtirĩ mũthamaki nĩ atũtwarĩte wega nĩ arĩa me rungu wake. Na kĩndũ gĩkĩ twĩtaga devolution nyonaga nĩ mwana twaciarire mwega no tũkĩmũne mũtumia ũtoĩ kũmũrera. Na rĩu ũngĩrora incumbents arĩa meho gĩtĩ kĩa ũgavana nĩ anini mũno mekũhota gũcoka. Na nĩkĩo andũ mareyumĩririe tondũ nao arĩa maikarĩire itĩ icio nĩ maikarĩire na gĩtĩ gĩkĩ kĩa kĩ? Kĩa Jubilee, mena tigiti ya Jubilee. Koguo kĩrĩa makĩria kĩratũmire andũ meyumĩrie nĩ ruo rwao rĩrĩ ũrĩa marĩrĩte mĩaka 5 ti kĩndũ kĩngĩ. Marambire kwĩyumĩria ũguo mambe marute arĩa maikarĩire itĩ ici. Ti atĩ nĩ gĩkeno kĩrathi 11 na nĩkĩo ũronire rĩu andũ makĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ turnout tũra expect 30% 40 rĩu ĩrokire nginya 80%. No rĩu tũcoke tuge atĩrĩrĩ Nomination ĩ wona ngĩrũgama independent brother yakwa nĩ tandũ wa rĩrĩ mbeca ici tũkoragwo tũciendete na thigino mũno. Tiga arĩa makoretwo marĩte mbeca na maũndũ mangĩ kana magakorwo mekĩte ũkora atĩ mũndũ ũcio na gũtũmĩra mirioni 4 kana 10 ũkaigua atĩ gavana arabanga campaign yake nĩ 1 billion. Ta wĩũrie mbeca icio ĩ na mũcara wa gavana wa mĩaka 5 ĩ wakorwo mbeca cigana githĩ wakorwo kĩndũ mirioni 50 wa tax rĩngĩ ciũke 40 agacokia atĩa 1 billion. Koguo andũ arĩa methete mbeca ciao na thigino ta niĩ tukona ici nomination nĩ kwananga mbeca na nĩ kuonia Ngai atĩ mbeca iria tũhete tũtirĩ na bata nacio. Rĩu niĩ ona nomination icio cigĩkĩka ũndũ wa mbere ndonete nĩ ndonete mũtino wa mbere nĩkĩ we wahotete kuona aya matona na matarĩ marona nginya rĩu matirĩ marona nĩ marona no hena ũtiganu no nginya hakorwo hena mũndũ ũmwe ũkũrũgama tofauti na agerie gũcenjia meciria ma andũ. Na niĩ ndũgamĩte space ĩyo ya Kiambu kũgeria kuonia andũ atĩrĩrĩ ũhoro wa ciama-ĩ atĩ ta rĩu nĩũkũiguaga madam witũ akiuga atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ ta kĩrathirĩra nomination. No nĩ kũrĩ andũ marona ũguo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkanyita tigiti ya Jubilee tondũ nĩ kĩama kĩa mũthamaki ona no ũthiĩ ũkome atĩ nĩ ũgoka ũcagũrwo. No rĩu no nginya andũ aitũ tumĩre na tugerie gũcenjia andũ aitũ meciria tũmathomithie tũmonie atĩrĩrĩ ona mũkore hitha na kĩama kĩa Jubilee ta thaa ici nĩ gũgũtũmĩrwo mbeca Kiambu na mũndũ ũrĩa mekũneo tigiti ya Jubilee thaa ici ndigwĩciria nĩwe mũthamaki wagĩrĩirwo gũkorwo kũu. No rĩu tondũ nĩ ekũnyita tigiti ĩyo rĩu ona no acoke toro eterere mweri 8 atĩ tuge no atũmĩre mbeca o iria angĩhota o iria angĩhota nĩgetha one tigiti ĩyo. No korwo no tũhote kũnina ũhoro wa ciama tuge ona mũndũ endie ũkarũgama ũkaiga wĩtĩtwo kũrũgamĩrĩra andũ aku na nĩkĩo ndũrenda kwĩnyitithania na kĩama reke andũ magũthuthurie reke mone principle ciaku na value ciaku mone ũhana atĩa. Na nĩkĩo rĩu ũrona ũhoro wa Jubilee ta wĩũrie atĩrĩrĩ nomination ici ĩ aspirant nĩ mararũa. Ta rĩu Gatundu South gũtiarĩ kwega ona ta andũ ũraigua kwarĩ nginya kwarĩ na sarakani nĩkuo tũronire mabanga kwarĩ na mabanga na andũ na mĩũthĩ ta wĩũrie na mĩũthĩ na gũtiathuranirwo ya machembe na nĩguo gũtikirio kura ona ĩmwe gwitũ nĩ guokire ona njamba cina thuti njirũ kwarĩ na men in black men in black mayoka mena thuti na oba metuĩte thigari no rĩu mokĩte nĩgetha marute bunjo hame kũruta bunjo gũtuĩke nĩ thigari ciaruta bunjo rĩu gacagaca-inĩ maingate andũ marĩa mũteti ũtegũtinda ũkĩmũgweta ndikuga nĩ ũrĩkũ ĩ no nĩ mũteti ũĩkaine nĩ mũteti ũĩkaine na nowe warehete andũ acio andũ arĩa manyitwo na ithuĩ twamenyete mbere tondũ tũkĩrĩ na andũ aitũ timu itũ ĩrĩa ĩkaga ya security ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩka research na gũtuĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere intelligence nĩ twathire tũkĩmenya nĩ gwabangĩtwo ũguo na tũkĩmenya kwĩ andũ makarehwo kuma Gĩbĩra na ukarehwo mũngĩki ũngĩ ũke ũgie andũ kũrĩa na nĩo mokaga makiuga okorwo ndũrĩ wa Gatundu ũkorwo ũgĩthurana na magĩcoka nĩ manyitĩkire na ngari ĩũkĩte ĩgakua mabanga na slashers na mĩtĩ ĩrĩa ya macembe ĩrĩa ĩrĩa ĩhũraga andũ mĩũthĩ na thimbo na ti hardware ciatwaragwo na gũtiarĩ kũndũ gwathiaga gũcehwo mĩtĩ na kũu kana kĩ. Koguo nyamũ icio ciabangĩtwo ci cia gũka kũruta haro na rĩrĩa gwatuĩkire ithurano tuona kĩhana toguo nĩ tũkũrega rĩ he amwe aitũ mauga no makagĩthiĩ na mbere na rĩrĩa gwakinyĩte kĩndũ thaa 8 na hĩndĩ ĩyo ĩkorwo gwakinya thaa 8 nĩ kwagĩte na hau handũ hetagwo Gĩthioro hau kĩrĩa Mũtomo nĩ kwagire na haro na andũ makĩhũrwo na andũ acio manyitaga mena Prado 7 ciatuĩkĩte gũkombora ciakomboretwo mahũrwo nĩ andũ makĩũra na Prado imwe ikĩnyitwo cigĩtwarwo kũrĩa Gatundu borithi no tondũ hena mũndũ influential wĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio rĩ nĩ athire hihi arabuata na ngari imwe iratuĩka nĩ cirarekio nake akiumĩra ene ngari makiuga nĩ ngari makomboretwo nĩ kambuni ya Kahaya nĩ ngari ĩyo mahetwo wĩra koguo kũrĩa ciathiaga matio rĩrĩa marakĩmenyire kĩci yathiaga ũguo magĩka atĩa marakĩrekererio ngari ciao ũkiumĩra haro na rĩu kwaumĩra haro he maugaga no makagithurano gĩthiĩ na mbere tũkĩrigwo ĩkorwo nĩ kumĩrire haro mũthenya rĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩraitie andũ nĩ marona rĩ na gĩcuka gĩthurano gĩkwambĩrĩria thaa 8 kĩrĩke kĩndũ thaa 6 cia ũtukũ rĩ ĩtiũĩ na kũngĩakire na ikuũ nyingĩ mũno nĩkĩo twaugire handũ ha gĩthurano kĩu gĩkwo rĩ Kenya ĩho ona mbere ya gĩthurano na after gĩthurano andũ a Kenya marĩ o kuo na andũ a Gatundu South marĩ o kuo koguo tũkiuga handũ gũtuĩke atĩ tũkũthũkia mũthenya ũmwe maũndũ ma Gatundu mothe na mũthenya ũmwe rĩ andũ marũe na moragane na maitane thakame nĩ ũndũ wa gĩtĩ rĩ tũkiuga kaba gĩtĩ kĩu gĩgĩikare tuge gũtirĩ gĩthurano gĩgwĩkwo gũikare ũguo kũrĩ tweterere nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai akerehe ũndũ onekane ũndũ wĩna ũtheri. Harĩ o kaũndũ kamwe mũthuri wa gweta kuga andũ arĩa marathiĩ nominations nĩ kuonia Ngai ndeto mena mbeca. Reke ngwĩre mũrata wakwa nĩ ũraririkana Jubilee nĩ augire mũndũ ũrĩa ũgũkorwo atarĩ thĩinĩ wa Jubilee Akahatwo na kĩhato rũcinĩ. No gĩtĩkio. Na rĩu rĩ, reke ngwĩre, gĩtongo gĩtĩkio ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ strongholds iria wĩiguaga nginya cia Jubilee, na kwĩ strongholds cia ciama ingĩ, na kũrĩ kũndũ gũkoragwo kwĩ grey areas. Kũrĩa stronghold cia kĩama irĩ nĩ hinya mũno, nĩ gũkoragwo ũritũ mũnene mũno gũkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa kĩama, na mũnene wa bũrũri agoka na kĩama kuga mũndũ wake nĩ ũrĩkũ, mũndũ wake nĩ ũyũ. No nĩ kwagĩrĩire. Mũtongoria wa bũrũri ĩ nĩ mũthuri mũtĩe mũno, especially ta gwitũ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, ũngĩgweta ũndũ ũngĩ ũtakonainie nake rĩ, we ũgũkorwo wĩ nja ya ũhoro. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, no nginya ũikare thĩinĩ wa kĩama nĩgetha rĩrĩa mũnene agoka thĩinĩ wa kĩama, ta tiga nĩ ũkuona kĩrĩa gĩgũtũma andũ a independent mathurwo kahinda gaka rĩ, nĩ marakara ma kumana na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo aingatĩtwo Jubilee na andũ nĩ maraiguana maramwenda. No ũngĩkorwo aingĩrire harĩa independent yo gatene atĩ wĩcirie wĩ safe, wahota gwĩkorerera ona rĩu aya, tondũ no tũgũka kũu independent kũngĩkorwo gũkũ gũtikũ. Ahota gwĩkora gĩkuũ-inĩ kĩa nũ. Tondũ reke ngwĩre ũndũ ũrĩa, na nĩ kwega kũgweta, reke ngwete maũndũ maya. Maũndũ maya ma nomination rĩ, nĩ maũndũ ma kwenda gwĩcirio na njĩra nene mũno. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ hakinyĩte handũ andũ makamenya atĩ mũndũ ũrĩa waingĩra nomination nĩwe ũkoragwo arĩ mũthure. Na rĩu koguo ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũkwenda kũingĩrwo nĩ thirikari na njĩra nene mũno. O ta ũrĩa ũronire bwana Matiang'i ahota gũ streamline maũndũ ma gĩthomo rĩ, gwĩcirio na njĩra nene atĩrĩrĩ, tũrĩkaga atĩa nomination nĩgetha ũhoro ũyũ ũkagĩrĩra, tondũ mĩkora ĩrĩa mĩingĩ ĩingagĩrĩra haha. Rĩu andũ magĩcoka gũka mweri 8 August rĩ, marakora itunda rĩrĩa ibuthu mũno makĩria nĩrĩo marerwo mathure. Rĩhithĩte kĩama-inĩ. Rĩu rĩaingĩririo nomination rĩrĩa andũ mataumĩraga. Ngakiuga atĩa, tũngĩamũrĩka maũndũ ma kũũrania atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa tũteithie Jubilee ĩhote gwĩka nomination iria ciagĩrĩire, tondũ mathĩna marĩ kuo, marĩ gũkũ, marĩ kũndũ guothe, marĩ Laikipia. Nĩ warũgamĩte hĩndĩ ya TNA? Ndarũgamĩte hĩndĩ ĩyo. Hena ũtiganu na rĩu? Ũtiganu wĩho kidogo, tondũ kĩama kĩarĩ kĩmwe namba ĩmwe, koguo kĩarĩ gĩtheratheru tondũ kĩarĩ kĩrũmbũyangie, nĩ kwamenyeke mũndũ mwega. No rĩu Jubilee ĩrokire ĩranyita ciama nyingĩ mũno makĩria. Tokorwo nĩkĩo kwarĩ atĩ rehe ciama Kĩraingĩrana confusion. Kĩraingĩrana nĩgetha andũ aya maraingĩha mũno, marĩkia kũingĩha mũno kũraga njĩra ya ũrĩa tũngĩmenya nũ mwega na nũ ũtarĩ mwega. Ngauga atĩa, tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngwenda kũgweta ũndũ ũmwe njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo Jubilee nĩ gũ succeed kahinda gaka rĩ, nĩ gũkũbatarania namba cia registered voters. Namba cia registered voters ndũĩ kwĩra ũgathiaga nginya gwa thamaki. Mũtikaigua mwĩna wasiwasi. Ngwĩciria nĩ ndeto iria ciĩ gũkũ nĩ ũngĩũka gũkũ gwitũ kũndũ gwĩtagwo Laikipia North rĩ, mũciĩ ũtarĩ ngi ndũrĩ na indo. Ngwĩciria indo ciĩ gũkũ, ngwĩciria nĩkĩo rĩu mũtikamake nĩ kau. Nĩ gũkũbatarania ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, okorwo registered voters a kituo kĩmwe nĩ 2,000 rĩ, maratathi mathondekwo ngiri cigana? 2. Na twĩrwo ũguo nĩ ũguo gũgũthiĩ, nĩgetha tũgĩkagua maratathi nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, twahingũra ithandũkũ tũrarora registered voters nĩ 100, tuona nĩ 2,000 rĩ, tũgetha maratathi tũkona nĩ 2,000, nĩgetha gwathurana maratathi 1,000 rĩ, maya magũtigara ngiri magatuĩka accounted. Ĩtige gũtigwo rĩera-inĩ ũguo atĩ tũtiramenya nĩ maratathi maigana twetereire. Hĩndĩ ya Matiang'i rĩ, nĩ twamenyaga students nĩ 600, koguo maratathi mabataire gũka 600 maigana 600. Moka 650 rĩ, already gũkamenyeka kwĩ maratathi extra ma kwendio na kwĩna ũici. Moke kũringana na namba cia registered voters, matikauge andũ matiumagĩra, nĩ mauge andũ makaumĩra marute maratathi macio. Rĩu gwakwa nĩ ngũmenya atĩrĩrĩ, kituo gĩkĩ kĩna kura ngiri cigana? 6 ngatara ngona kura nĩ 6,000, ciathurana 4,000 rĩ, 2 nĩ igũcoka cimenyeke ciathiĩ atĩa. Ũcio nĩ mũtĩ wa mbere wa kũhotithia kũmenyeke gũgũthiĩ atĩa. Namba 2, kũrĩ thukuru iria ihũthagĩrwo hĩndĩ ciothe, tondũ nomination ciĩtikagĩrwo thukuru, na kwĩna system ĩrarĩ kuo nginya ya gĩthomo, gũkaigwo nginya container mũrĩa ira. Container icio no cibataire kũhũthĩrwo, kura ciambe irehwo ciothe cingĩre container irĩkũ, kĩroko ikiuma andũ othe, mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ rĩ akorwo handũ harĩkũ, to verify maratathi macio. Tondũ ũici ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ kwĩ mbeca andũ maiyĩte nyingĩ mũno, na nĩ metĩkĩtie atĩ mbeca icio nĩ magũciĩhũthĩra nĩgetha matigwo itĩ-inĩ. Naguo mũingĩ nĩ ũrakarĩte mũno ta gwitũ Laikipia, Gũtirĩ wĩra mũrute na mũndũ nĩ arenda kũhũthĩra mbeca. Ũrakĩrĩ deputy governor Nĩ arenda kĩũria kĩu Maugaga nĩ kĩega. deputy matirutaga wĩra. Akorwo kwĩna mbia ciyĩtwo Tamu ĩyo ũkoretwo wĩ deputy governor. Rĩu we wathoma ngoro yakwa nĩ ngũhũpaga na ngima mũciĩ no ngwĩrĩte Nĩũkũhoyaga. Ngwĩrĩte mwathani wakwa atĩrĩrĩ ũkaitangĩũrio kĩũria tondũ kĩũria kĩu nĩ ũhoro wa ma gĩkoragwo kĩ ngoro cia andũ wende kana wĩikare tondũ mũndũ ũyũ rĩ mathurirwo marĩ andũ erĩ no nĩ hagĩire thĩna ũmwe ngwenda kũgweta na ihenya thĩna wa constitution ũkiuga atĩrĩrĩ wĩra wa deputy governor nĩ kũhe governor mataro na rĩo mwĩhĩtwa witũ ũkauga atĩrĩrĩ ũrĩmũheaga mataro rĩrĩa worio Koguo ti hingo ciothe. Rĩrĩa weka atĩa Worio. Na to nginya akũrie. Constitution igacoka ĩkauga atĩrĩrĩ ndũngĩbuta mũndũ wĩ deputy governor na ndũngĩandĩka mũndũ Nĩguo. Eke ũru kana eke wega. Wĩ hau. Koguo wĩ hau weterere rĩrĩa ũrĩhũrĩrwo thimũ ũrio atĩrĩrĩ haha tũgũthiĩ atĩa. Thĩna ta gwitũ wogĩũkire atĩrĩrĩ twarĩkia kũingĩra nĩ kwagĩire na kamũcemanio ga kuga atĩrĩrĩ kahinda gaka ti ga kũrutĩra andũ wĩra nĩ ga kwamba gũcokia mahĩa. Warĩ mũcemanio ũcio? Nĩ gwĩtwo ndekirwo mũcemanio ngĩrwo nĩ ndĩrathumbũra gavana mũno nĩ kũmwĩra ũrĩa ũhoro wa maĩ na bara na ndeto nyingĩ ngĩmũria mũrenda njĩke atĩa tũcokie mahĩa twambe twĩke tũmaũndũ twa kwamba gũcokanĩrĩria tũbeca. Koguo andũ nĩ mathokũmĩte mbia. Ndarega nĩ ũhoro wa manderirwo out nĩ nja. Ũkĩbutwo. Ngĩikio nja na ngĩhingĩrwo wabici. Agĩikara heho-inĩ. Ngĩhingĩrwo wabici. Ndacokire gũthaithana mũno ngĩheo wĩra wa maĩ. Na rĩrĩa ndonekire ũgĩthaitha gavana. Nĩguo ndekire. Wahũta kana? Ĩhĩ tondũ rĩrĩ mĩaka ĩno ĩtano ũgũgĩka atĩa na maũndũ marĩa mangĩ maku nĩ ũrũgamirie Nĩguo ũkĩrute wĩra. Nĩgetha ũkĩrute wĩra. Ningĩ by the way wĩ mũthure ti atĩ ndũrĩ mũthure. Nĩ wĩ deputy governor nĩ mũthure. Nĩũcapotaga Tondũ arĩ hau kĩrĩa-inĩ. Na wĩ ndio gavana ũgũkũruta. Na nĩekire siasa na ndũngĩbutwo nĩ gavana tondũ wĩ mũthure. Ngĩkĩmwĩra mĩaka ĩno nĩ mĩingĩ na kweherera nĩ ndahĩtĩria mũingĩ. Namba 2 nĩ ũkũmenya gũtirĩ gĩthurano kĩbataire gũcokwo atĩ tondũ deputy governor nĩeka atĩa nĩehera. Ũngĩrora mwena wa Nyĩrĩ rĩ Gachagua arĩkia kũhurũkio nĩ mwathani rĩ wa Maathai ehĩtirie mũthenya wa kerĩ. Koguo tiarĩ deputy ona ũmũthĩ ũyũ mangĩrageria gwetha gavana. Ũndũ ũcio wĩna goro mũno thĩinĩ wa thirikari. Koguo mũndũ wendete itũra rĩake nĩ aikare hau eterere. Ngakiuga atĩa rĩrĩa aregire tũrute wĩra rĩ ndaheo maĩ ngĩruta wĩra warĩ mũnene mũno. Rĩtwa rĩakwa rĩgĩtuĩka nĩ rĩambĩrĩria kwambatĩra. Gũkĩra rĩake. Gũkĩra rĩake. Tondũ he mawĩra itakwenda kũgweta nĩ maingĩ na no mũngĩnjĩta rĩngĩ no ndĩmũgwete. Harĩ maĩ ndarutire wa Aberdare na milioni 100 ngĩrehe handũ hetagwo Matanya. Gũgĩtuĩka rĩtwa rĩakwa nĩ rĩambatĩra na kwahota gũkarehe thĩna 2017 ningĩ ngĩtunywo maĩ. Ndatunywo maĩ rĩu gũkoretwo kwĩna ngahĩha nyingĩ mũno cia kũgeria nginya gũka kwĩ president atũteithie tũcenjie watho hanini. Ningĩ watho ũcio wathiĩ senate rĩ ũgĩtuĩka maseneta maingĩ nĩ marenda gũgatuĩka magavana. Koguo matikwenda kũhutia. Koguo watho witũ ũkĩringa ihiga. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 2016 hau gatagatĩ-inĩ. Rĩu ciakinya 2016 gatagatĩ-inĩ twahũrana mbara twaremwo rĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩtiga gweterera. Tondũ wauga nĩ weherera rĩ wonania maũndũ merĩ wonania ndwĩtĩkĩtie nĩ wagĩrĩire gũthurwo. Namba 2 ũgũcoka ũkere andũ worire nĩkĩ. Ũhoro ũcio ndeta athuri na atumia makĩnjĩra ikara o hau kahinda gakinya nĩ woka gũtũhoya kura. Na niko gaka ngakiuga atĩa tiga watho ũcenjirio deputy governor ndarĩ na kĩndũ ena kĩo. Ũrenda kuga mũndũ tiga watho ũratuĩka deputy governor ũcio nĩ mũhiki oro ũguo ũrĩceragĩra rĩrĩa ũrenda. Koguo no mbeca tu Mũndũ ũrĩa ũratuĩka deputy governor kahinda gaka rĩ wambe ũmenye atĩrĩrĩ harĩ andũ metagwo council of experts arĩa mathondekire constitution. Nĩ twagĩire na gĩikaro nao tũkĩmoria mweciragia atĩa mũgĩkĩra gĩtĩ gĩkĩ. Magĩtwĩra ũmenye atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarithia bũrũri arĩ wiki. Ona chief nĩ akoragwo na assistant chief. Nĩ makaa nĩ maheni. Na angĩkorwo nginya chief nĩ arĩ assistant chief gũtirĩ gavana ũngĩikara atarĩ na deputy. Tondũ wĩra ũcio nĩ ũkũmũrema. Magĩtwĩra meciragia magavana nĩ magakorwo marĩ andũ agima. Na rĩu rĩ maga gũgĩtuĩka andũ agima rĩ no nginya gwethwo njĩra. No reke ngwĩre mũrata wakwa Michael kweherera tikuo kĩhonia. Kĩhonia nĩ ũikare hau ũrũĩre ũrĩmĩre nĩgetha o ũrĩa andũ marakũra gĩciaca rĩ mathiĩ magĩthondekaga watho no kweheria gĩtĩ kĩu andũ nĩ megũkũigua. Nĩ kũhinyĩrĩria ũrahinyĩrĩria andũ nĩ maraigua. Nĩ maraigua nĩkĩ mareyũria ici irarĩ mbeca ĩno ĩrarĩ mĩaka ĩtano wĩra wĩkũ. Mũrahetwo ta mbeca cigana kũrĩa kwanyu? Mĩaka ĩyo yothe rĩ nginya rĩu harĩa mũkinyĩte rĩ nĩ ta bilioni cigana? Gwitũ Laikipia nĩ kũhũthĩkĩte bilioni 20. Bilioni 20. Na itironeka. Na reke ngĩkwĩre hatarĩ itina rĩ kwĩ wĩra ũrutĩtwo kaũndũ ona kamwe tũngĩorota tuge mbeca cia Laikipia irĩ haha. Gũtuĩkaga atĩ mbunge yanyu nĩ yanyitanire na thirikari kũrĩa indo atĩ nĩo marutaga mawĩra. Laikipia ĩkĩnyitana na tacokera County Assembly ĩkĩnyitana na thirikari ya gavana kũruta mawĩra. Ũhoro wa County Assembly na magavana rĩ ti Laikipia iki. Nĩguo nĩ gũkoretwo na gathĩna kau ka assembly ĩbataire kũheana kĩndũ gĩtagwo oversight. Oversight rĩ ũra oversight governor no ti thũgi oversight wĩra ũrĩa araruta. No angĩkorwo governor ena tũthendi twa gũkĩra County Assembly horeria horera tiga mwaki tiga kũria ciũria mũno ciũria ici ũririe nyingĩ nĩ cia wĩra hĩtũkia budget budget ĩko ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩho na thĩna ũcio ndũkaga thĩinĩ wa siasa. Gwĩkaga atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo political maturity. O ũrĩa tũrakũra ta bũrũri rĩ noguo ũrona andũ makĩũhĩga. Kĩrĩa kĩratũmire andũ maumĩre na hinya mũno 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 nĩ marakarĩte na nĩ marenda gũtigĩrĩra atĩ ona kĩaiyo ona mwahũthĩra mbia nĩ makũheana mileage atĩ ona kĩaiyo ndũgũkinyĩra andũ arĩa harĩa andũ arĩa marĩ. Na nĩkĩo ũronia andũ maumĩra na hinya mũno mũno. Na rĩu reke tũgũkinya hau na njũke kũrĩ Maiko atĩrĩrĩ rĩu nĩ rĩciria rĩmwe no Maiko atĩ kĩrĩa kĩratũma andũ maumĩre 60 MCA nĩ maronire no manyite gavana gĩthua na mone mũrangi. Gavana rĩu toguo agweta mũthuri ta ũyũ atĩ mĩaka ta ĩyo ĩna marahetwo bilioni 20 kwanyu Kiambu nĩ bilioni anga 32 na Naikuru anga nĩ 30 anga 5 kwanyu ndiũĩ irarĩ cigana kũrĩa kwanyu Nyandarua no almost the same. Almost the same. Atĩ kĩrĩa kĩramotivate kĩrĩa kĩratũma wone atĩ ona makerwo nĩ twarũgamia gĩthurano nĩ next week magoka nĩ tondũ wa greed. Na no twende kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ma atĩ itĩ ici mũretha tondũ wa greed nĩ mbeca nĩ tharo nĩ tharo tondũ gavana ũkũigua nĩ mbeca no ndeganie na inyuĩ hau atĩ nĩ greed ĩratũtwara kũrĩa tondũ ta rĩu ona gĩtarĩ kĩndũ mutumia ũcio nĩ kĩrĩ kĩndũ na kĩu kĩnini nĩ kĩagĩrĩire gũkinyĩra mũtumia ũcio wĩ kũrĩa macinani. Na ta rĩu niĩ rĩ niĩ ndirathiĩ korwo nĩ greed ĩragĩtũma thiĩ rĩ no thondeke mbeca nyingĩ na gũkũ nja gũkĩra icio no kĩrĩa kĩratũma hũranĩre gĩtĩ kĩu kĩa mũtumia wa ihũra ti mbeca nĩ gũteithia kũrĩa macinani atumia arĩa matakinyĩrĩkaga hote kũmakinyĩra na nĩgetha mamenye gwĩ thirikari ĩramarũmbũiya. Ta rĩu kũrĩ atumia na athuri arĩa akũrũ magĩrĩire gũkorwo makĩheo mbeca ciao o mweri o mweri 3,000 3,000 3,000. Mami wa kaunti nĩwe wagĩrĩire gũkorwo agĩkinyĩra andũ acio atĩrĩrĩ mbeca iria magĩrĩire gũkorwo makĩheo nĩ maraheo. Ũguo ũcio nĩ wĩra ũrateithia Ngai kũruta wĩra wake. Ũguo for me niĩ ndirarũgama atĩ tondũ wa greed ya mbeca na tũtige kũrehe hau tondũ reke ngwĩre Waihũra ona thĩinĩ wa Ngai na maũndũ ma Ngai nĩ kũrĩ ũtongoria nĩ kũrĩ arĩa mahunjagia na arĩa mekaga maini aini no nĩ kũrĩ atongoria a gũtongoria andũ a Ngai na hau nĩho tũkagĩra ithuĩ ateti. Atĩrĩrĩ Joseph atĩ ona inyuĩ mũrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge mũrarũgama tondũ wa CDF atĩ rũciũ ngĩroka Maiko eherie CDF andũ aya matingĩrũgama. Akĩte atĩrĩrĩ na nĩ ugire atĩ nĩ ta cancer nĩo mwaranjĩrire Maiko Faith auga kwĩna kĩndũ gĩtagwo rĩtana na ngwĩciria kahinda gaka no ndona ithurano irekirwo kũrĩa kũrambĩte itanoka gũkanjwo rĩ andũ rĩu nĩ maratuĩte itua makaga matikũrũmĩra hinya wa mbia rĩngĩ tondũ toguo gavana auga atĩ andũ arĩa mahuranĩte mũno ũhoro wa gũkorwo mĩtĩ-inĩ icio nĩ arĩa maramenya nĩ marĩte mbia na nĩkĩo nginya mũndũ ũcio aingĩra gĩtĩ-inĩ wĩra angĩruta tondũ auga maingĩra arĩa maingĩrie kũrĩa gwatuĩkire kwamba gũcokia mahĩa no angĩkorwo andũ magwĩtĩkĩria kanya makũhe kanya kau ũthiĩ ũkamatungate na ndũrĩte mbeca ciao rĩ ndigwĩciria no ũkorwo mena thĩna nginya magĩkũria kĩrĩa kĩragĩrĩirwo marutĩre wĩra no ũngĩingĩra gĩtĩ-inĩ angĩkorwo nĩ mbia ciaku wahũthĩrire tondũ nginya kwĩ marauga thaa ici atĩ o mũndũ ena thogora wake tondũ gũtirĩ thogora atakahota kũgũra No andũ mangĩtua itua metĩkie gũcagũra andũ mbia icio mahetwo mariganĩrwo mũndũ atue mbia nĩarahirwo nĩaraira cirathirire acoke to his or her normal mode rĩu acoke okorwo nĩ tawe waihũra rĩu ikare na rangi waku waihũra gũtirĩ karata kangĩ ũreĩkĩraga ũcagũre mũtongoria ona nĩekũruta wĩra ũhoro ũcio wa corruption na ũhoro nginya wa gũtuĩka he mbia cia CDF kana kĩ iratuĩka nĩ irarĩo na njĩra ĩtagĩrĩire ndĩngĩkorwo ĩkĩhũthĩrwo tondũ niĩ njũĩ kũngĩkorwo kwĩna atongoria arĩa mekũhota gũtongoria Kenya yothe na njĩra ya kanitha gũkorwo andũ mareke andũ magatongoria andũ metigĩte Ngai na andũ marenyihia na andũ maramenya atĩrĩrĩ indo cia gũkũ thĩ nĩ cia gũthira tondũ na gabana ũcio wakuire Gachagua arĩ na mbia nyingĩ mũno na ndirĩ na kĩndũ kĩmwe arathire nakĩo igũrũ koguo akorwo hena mbia ahĩtĩirie na njĩra ĩtarĩ njega rĩ aratigire kũndũ kũrĩkũ koguo andũ mangĩtĩkĩra gũcagũra raia rĩu ĩtĩkĩre kwaga kũhenio ĩcagũre atongoria mekũhota kũruta wĩra na atongoria matoka kũmahe mbia nĩgetha makamacagũra macagũre atongoria kũringana nĩ marona no mahote kũmarutĩra wĩra. Na no nyongerere hau njuge atĩrĩrĩ nĩguo maheragia Maiko no nyongerere hau njuge atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩratũmire andũ maumĩre biũ biũ makauga atĩ nĩ mekweheria andũ arĩa matarutĩte wĩra nĩ tondũ ta rĩu kũrĩa Nyandarua kana kũrĩa kũngĩ nĩ ũrona andũ marambĩrĩirie kũruta wĩra mwaka ũyũ nona akorwo nĩ njugaga ũhoro wake a women rep aronekire mwaka ũyũ twĩ hamwe ũguo atumia arĩa makoria atĩrĩrĩ o ũrarĩ kũ rĩu nĩ hĩndĩ ũronire nĩ tũranindi hama atĩ tũtirakuaga mĩaka ĩyo ĩngĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũronire atĩ nĩ tũrahĩa nĩ riũa tũrehere tũburi rĩu nĩ hĩndĩ ũronire nĩ ũgũtũrehera mbũri hĩndĩ ya riũa mbũri irakua na ũngĩatũreheire mbũri rĩrĩa kwĩna mbura mbũri noru twĩ hamwe nĩguo kũrathire rĩu andũ mena machungu maingĩ mũno maraumĩra nĩgetha mahurũkie andũ aya mone ũtongoria nĩ tondũ rĩrĩ seriously andũ nĩ marĩ na mwĩhoko mũnene mũno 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 wa devolution monaga rĩu nĩ twathiĩ ta rũraya tondũ wathiĩ rũraya wathiĩ kũrĩa Nyandarua ĩyo nĩ country ĩngĩ maũndũ nĩ mangĩ gavana hau senator maũndũ mothe nĩ mararanu wega noguo nĩguo kĩarĩ kĩroto kĩa everybody mũndũ wothe onaga maũndũ mothe nĩ megwĩka twaugaga macukuru maitũ nĩ makwo twaugaga mabara maitũ nĩ makwo atumia nĩ marorwo anake nĩ marorwo ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kũrĩa bara-inĩ ndagĩka ĩno aiyũra na Maiko anake maihũire bara no ngĩkĩmahe mwĩhoko akorwo ti abithi wa irimũ wa gĩtaũ atĩrĩ Maiko nĩ tondũ ũrĩa ndenda nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ mahakagwo ndenda nĩ tũgũka hau na nĩho ndĩrenda tũke tũingĩrĩre no wakaire tũkinyĩte hau ndĩrenda tũingĩrie hanini na mũtungatĩri no ũrĩtũhoithia no ndĩrĩhoya nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũraranĩria ũhoro wĩgiĩ ithurano cia wamũrani tũkorania atĩrĩrĩ nĩ ha gwakĩhĩtanire mũthenya wa Friday nĩ atĩa gwathire ũtagĩirwo nĩ gũthiĩ na tũgacokia meciria na thutha tũkorania atĩrĩrĩ ona ici ingĩ cigĩkĩanjagĩrĩria kuma mũthenya wa rũciũ ithiĩte nginya wa gatatũ rĩ nĩ ha hagĩrĩirwo nĩ gũcenjia nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ no ũtwandĩkĩre SMS nĩyo 22488 kana ũtwandĩkĩre Facebook at Mike Njenga na Nderitu Waihũra na no ũcoke ũtũkore thĩinĩ wa Twitter at Njenga Mike na at Nderitu Waihũra tũikĩrie hanini tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene.